Karangu wa Muraya nĩ atuthũrĩte gĩcanjama kĩnene kĩrĩa gĩtigĩte Akenya megegeire na makaga wa kuga. No kamũira ngĩgũtarĩria maya mothe, ngagũthaitha na gĩtĩo wĩtĩkĩre gũ subscribe thĩinĩ wa channel ĩno itũ, nĩgetha ũgagĩkorwo wĩ wa mbere kwamũkĩra marĩa tũrakũharĩrĩria me mahiũ. O mũthenya ũmwe tu kuma Karangu wa Muraya, Dama wa Mobile Spares, Triza Mamake Muraya kuonekana thĩinĩ wa igongona rĩrĩa rĩragemetio ũũ wega, na ndeto ĩyo ĩragĩkorwo ĩgĩtuthũra ciũria nyingĩ, kũrĩa Karangu wa Muraya aronekire akĩina na gĩkeno mũno, na aroneka ena thayũ wa ngoro ũũ ũkĩte thutha wake gũkorwo eyeheretie gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria kuma hĩndĩ ĩrĩa audio cia Triza ciagĩkorirwo cikĩ leak na njĩra ya kĩriga. Rĩu Karangu wa Muraya nĩ akoretwo agĩcokereria o nenda-inĩ kahora kahora, no ũndũ ũyũ wa gũgĩkorwo makĩonekana me handũ hamwe na Dama wa Mobile Spares nĩ ũragĩtirigire andũ aingĩ mategwĩtĩkia, kuona Dama wa Mobile Spares arakĩrĩ kamũhari-inĩ ka mbere ga gũgĩkorwo agĩkũmithia Karangu wa Muraya, na gũgĩkorwo akĩenda Karangu agĩtigane na mũtumia wake wa kerĩ nĩwe Carol Kim, na agĩkorwo agĩcokerera mũtumia wake wa mbere na nyina wa ciana ciake nĩwe Triza Mamake Muraya. Akenya nĩ matigirwo na ciũria nyingĩ citarĩ na macokio, kũrigwo kana Triza Mamake Muraya na Karangu wa Muraya nĩ Akenya magĩkoragwo magĩthakĩra na gũgĩkorwo makĩonania atĩ matikoragwo me hamwe, no ũhotekeku ũkorwo atĩ kwa ground maũndũ nĩ tofauti na gũgĩkorwo magĩkoragwo o hamwe. Rĩu mũthenya wa ira Karangu wa Muraya nĩ aragĩkorirwo agĩthiĩ kũrĩa kanitha wa Mary Lincoln, na ndanathiĩ eika, nĩ aragĩkorirwo akiumagario nĩ mũtumia wake wa kerĩ nĩwe Carol Kim, na nĩ ũgũkuona hau akĩhoerwo nĩ Mary Lincoln kũrĩa aragĩkorirwo akĩigĩrĩrwo moko. Mwĩroreri ngũtarĩrie ngwĩre atĩ Carol Kim agĩkoragwo mũcirika wa kanitha ũcio wa Mary Lincoln, na nĩkĩo aragĩkorirwo agĩthiĩ na mũthuri wake mwena ũcio, na Karangu nĩ aragĩkorirwo akĩhoerwo na arakĩrĩra mũno, na aragĩkorwo akĩaria na kumbũra atĩ Akenya aingĩ matimwendete na matikoretwo makĩmwendera mawega. Rĩu ndeto ĩyo nĩ ĩgĩthiĩte na mbere gũtukania Akenya, kuona ningĩ Karangu arakĩonekana ena mũtumia wake wa kerĩ, na iyo akĩonekanire na Triza, ũndũ ũrĩa ũratiga Akenya matukanĩirwo na njĩra nene. Enjoy video ĩno na nĩngũkorwo ngĩcokereria. Thutha wa Dama wa Mobile Spares kuona Karangu wa Muraya na mũtumia wake wa kerĩ nĩwe Carol Kim for the first time me kĩng'ang'a-inĩ, na magagĩkorwo magĩtwarana kũrĩa kanitha-inĩ wa Mary Lincoln, Dama nĩ akĩrĩkĩtie kwaria kũgerera account yake ya Facebook, augĩte even if you have to fake life, never fake life even to people who can help you live real life, it will cost you a lot and you will never sustain it. Ĩyo ndũmĩrĩri nĩyo Dama aragĩkorirwo akĩandĩka thutha wa gũkĩona videos na mbica cia Carol Kim o ũndũ ũmwe na Karangu wa Muraya
mũthenya wa ira me kũrĩa mwena wa kanitha ya Mary Lincoln. Rĩu ndeto ĩno nĩ ĩgĩtumũrĩte ciũria nyingĩ mũno, na gũkoneka ndũmĩrĩri ĩno ya DAMA wa mobile spares nĩ ta ĩrarongorerio Karangũ wa Mũraya, gũkĩrĩkana atĩ nĩ gũgĩ fake aragĩ fake atĩ ena gĩkeno, kuona DAMA wa mobile spares nĩ kambuni ĩrĩa ya mbere gũgĩkorwo ĩgĩtunyũkithia Karangũ wĩra, na magĩgĩkorwo makĩhe Triza mamake Mũraya wĩra ũcio wa brand ambassador, na mĩaka yothe Karangũ wa Mũraya nĩwe ũgĩkoretwo brand ambassador wa kambuni ĩyo, na kambuni ingĩ nyingĩ iria Karangũ agĩkoragwo akĩrutithania nacio wĩra cigĩkorwo cikĩmũrekia na igagĩkorwo cikĩnengera Triza mamake Mũraya wĩra ũcio. Rĩu mwĩroreri wakwa, njĩra mawoni maku nĩ marĩkũ thĩinĩ wa comment section ũhoro-inĩ ũyũ wa Karangũ wa Mũraya gũgĩkorwo agĩ fake life, na ndũgakĩriganĩrwo gũ subscribe, kũ like na gũ share. Ngakwendithĩria mahinda mega, bye.